Ngai Baba mwene hinya wothe we wambire indo iria tuonaga na iria tutonaga Ngai Baba nĩ tuoka haha gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mĩoyo ĩrĩa ũtũhete ona kĩrĩa gĩothe ũtũhete nĩ woheaga nginya thigiriri gĩa kũrĩa ona ithuĩ andũ Ngai Baba mwene indo ciothe nĩ tũgũkũria ũmũthĩ ũyũ wĩtĩkĩre kũigua mahoya maitũ tondũ tuoka haha twĩyohanĩtie nawe Ngai Baba angĩkorwo tũtiĩyohanĩtie nawe Ngai Baba tũgetĩkĩre kũigua Ngai Baba nĩ ũndũ we nĩwe mũrĩithi witũ nĩwe watũheire bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ĩtĩkĩra Ngai Baba kũrathima na kũiguĩra tha kuma oro kũrĩa mwena wa iria-inĩ nginya mwena wa iria rĩrĩa rĩngĩ kuma kũrĩa mwena wa Namanga nginyagia o mwena ũrĩa wa Ethiopia Ngai Baba tũiguĩre tha ithuĩ tũkĩte haha kũrorongana nĩgetha tũkũrie Ngai Baba ũtwĩtĩkĩre tũkanareke rĩngĩ bũrũri ũyũ witũ ũitĩke thakame Ngai Baba nĩ tũgũkũria thakame ĩrĩa twaitire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ mbara-inĩ Ngai Baba reke ĩiganĩyo Ngai Baba ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha maũndũ-inĩ mothe marĩa tũkoragwo tũrĩ namo na nĩkĩo tũnganĩte haha tũgũcokeria ngatho tũkiuga atĩrĩrĩ thai sasa yai Ngai thai thai sasa yai Ngai thai we mwene nyaga Ngai Baba tũiguĩre tha ũtũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩu nĩkĩo tũrenda gĩũke haha o mũndũ wothe ũrĩa wendete thayũ nĩkĩo tũrauga Ngai thai sasa yai Ngai thai thai sasa yai Ngai thai thai sasa yai Ngai thai Tafadhali peana nafasi sababu hapa tutakuja kuna watu watapita hapa nyuma hawa wale wanaendelea mbele na maono. So please kidogo. Hata watu wa place rudisha nyuma kidogo kidogo tunataka hii mchanga hiyo pande ya ndani. Fanya